Wĩ mwega, ona nĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie. Ndereti itũ ya mũthenya wa mũthenya nĩ igũrũ rĩa adult education. Andũ aingĩ arĩa maceragĩrwo nĩ gũthoma hihi mũndũ arĩ mũnini nĩ macokaga magoka magathoma gĩthomo kĩao mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũndũ mũgima. Na tũkenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, how popular is adult education thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ? Nĩ ĩragerera challenges cireho hihi tũngĩhota kũnyitĩrĩra kana gũteithĩrĩria twĩ ta society na twĩ ta thirikari? Tũngĩka atĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na encourage na mũno rĩ bata wa adult education, tondũ andũ amwe mauga angĩkorwo nĩ ndahĩtũkĩrĩirwo rĩ ndagĩtinda ngĩthoma gĩakĩ. Koguo nĩ tũkũmenya bata wa adult education naguo rĩ nĩ ũrĩkũ. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Magdalene Gathoni Motsi, nĩ beneficiary wa adult education. Tũrĩ na Joseph Mwangi, nake nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Nĩ mwangeithĩka na heho, reke ndĩmũgeithie rĩngĩ nĩgetha mwĩkĩre kĩo. Mũrĩega. Thank you mũno, reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote gũtaũkwo wega ũhoro wa adult education thĩ, githĩ ti wega twaranĩrie na mũndũ ũgereire thĩinĩ wa adult education. Reke twambĩrĩrie hau. Madam Magdalene Gathoni rĩ, tũhe rũgano rwaku ũhoro wa adult education, twĩre wambĩrĩirie na mĩaka ĩrĩkũ, wambĩrĩirie ha, wakinyirie ha gĩthomo, na wagĩte gũthoma hau mbere-inĩ nĩkĩ nĩgetha ũke ũthome rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩaka ĩthiathiyangĩte? Rĩu rĩ, adult education nĩkĩ gĩatũmire thiĩ gũthoma. Nĩkĩrĩa gĩatũmire thiĩ gũthoma rĩ, ndaciarirwo kũrĩa twĩtaga icagi-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo itũ rĩ, nĩ kwarĩ twana twa tũhĩĩ twatwaragwo. Ndingĩenda kuga nĩ thĩna, baba witũ ndarĩ mũthĩni, ona tũtiarĩ athĩni, no matietĩkĩtie ũhoro wa airĩtu, tondũ airĩtu meragwo nĩ aguna kwene. Nĩwona kaũndũ kau, rĩu ndiahotire gũthoma, no Ngai nĩandeithirie, ngĩũka Nairobi na ngĩandĩkwo wĩra Medical Training Center nĩguo yetagwo, Medical Training College nĩguo yetagwo. Ngĩandĩkwo gũtiũragia ũthomete nginya kũ, bora ũrute wĩra waku, ũhate ũthambĩrie student arĩa nurses, ũirie thikũ. No ndĩrĩ o hau nĩ ndonire challenges iria ndarĩ nacio kũrĩa mũciĩ, tondũ kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ ndarĩ na mũirĩtu arĩ mũrata wakwa mũno, no we nĩahotire gũthoma. Na hĩndĩ ĩrĩa acokire mami wao oigire kiugo kĩnene, ndikũiga mwana ũyũ gũkũ, tondũ marĩ ũrata na ũyũ nake nĩekũrega gĩthomo, na agĩtwarwo boarding. Rĩu nĩ ũndũ nĩatwarwo boarding ndatigwo nyiki, tondũ ndiakĩrĩ mũceri mwega, ndaiguaga thĩna mũno wa kwaga gũthoma. Nĩ tondũ ũrona mũndũ ũthomete gathomo kanini nĩ acenjia. No ũtathomete na ndũkwaria mbere ya andũ acio, ũgũikara ũguo totoĩ kwaria. Nĩndaikarire hau Ngai akĩndeithia, ngĩũka ngĩandĩkwo wĩra Medical Training College gũkũ Nairobi, na ndandĩkwo nĩ kwarĩ na thĩna tondũ wathiĩ taũni, mbathi cia mũthubarĩ ciandĩkagwo namba. Nĩ raithi mũno ũkĩremwo nĩ kũmenya ũrathiĩ kũ, na hatirĩ conductor ũrakwĩra ũrathiĩ kũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wamakirie nĩ ũndũ wa kwaga gũthoma, nĩ ndonirio na ndĩkũu ndiaiganagĩra, tondũ twarĩ na nurses, na ihinda ritũ nurses marĩ anene kũrĩ niĩ, tondũ nĩ magĩthiaga thukuru marĩ, no nĩ manyendete mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo na challenges nyingĩ nĩ ndaragia na amwe, na kairĩtu kamwe karĩ kamũhĩndĩ nĩko kanjĩrire, nĩ kairĩtu tondũ karĩ kanini, mũirĩtu warĩ mũhĩndĩ nurse, nĩ wanjĩrire gĩthomo kĩrathomwo taũni. Rĩu nona rĩu taũni ũroima ũgathiĩ na mbathi ta challenges ta icio, itekũnenehia ũhoro mũno rĩ, nĩ ndacokire ngĩhika, rĩu ũhoro wa gũthoma nĩ wehera. No nĩ ndahota rĩu ndarogotaga tũratathi, ũrĩa mwarimũ wakwa athomithia no ndĩrogota tũratathi, rĩu nĩ wehera. No nĩ ngũcoka nyone mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa ũhiki wakwa, na ndarora ngĩona tũbeca tũrĩa twaheagwo twa mũndũ, ona twaheagwo igana rĩa 50 mweri, tũbeca tũu no cio, na nĩ waigua ndĩna twana tũingĩ koguo no tũrarĩanga, na ngĩona ũhoro nĩ ũrehire thĩna mũno. Na nĩ ndakirire rĩmwe ngĩũria nĩkĩ kĩega, nĩ gũthoma kana no ndoima wĩra ngathiĩ tũbiacara, ũgakorwo ũkĩnjĩra thiĩ thukuru, no ndathiaga kũ. Kwa bahati ya Ngai, kwarĩ principal arĩ mũthũngũ, agĩũka agĩtwĩra twĩkagĩre kĩara tũkĩingĩra, kwarĩ atumia akũrũ makiuga tũtirĩ hĩndĩ ya koroni tũtigwĩkĩra. Mũthũngũ ũcio akiuga ngo ti ũguo rĩ, mũmenye ũrĩa mũrĩandĩkagĩrwo mũkiuma na mũgĩcoka. No he mũndũ ũmwe wetagwo Tũkuo, no rĩu nĩ maherehemu,
ari ku Tuta Medical College nindonirio kana karatathi akiuria no ende guthoma ngimwira ona racokire kwaria riu hana ugu ati oreti andu aingi makiragaga nginya ria ndaiyuririe niguo metikirire hindi ria agire guthoma ri tukireherwo mwarimu wa Department of Adult Education na tugikena muno ni ndona tari thingi ndathi na ni ndi ndari na karia kanini ri ndaingirire na ngikena muno wari na miaka igana riu haha ukiambiriria adult ndari na miaka 45 hindi yo niguo twathire twari na arimu mwega muno magituthomithia tugika iti na iti ya mundu mugima ri to mwaka uthome muno na mundu athikiririe to mwaka uthome muno angikwa mundu mugima ni ukumenya reithi maundu taka iti principal okire ri agitwira muthomaga thaa cigana tuthoma thaa 4 twaimagaira thaa 4 twaripotaga kiroko ugatinda ukihata ugithambagia ugacoka kwa mathaburia ugacoka guthambia indo iria ciarirwo thaa 8 mukainuka agitwira mutigo coka kuinuka muriumaga ke 5 ngira student esi agiatiriri ithe utiri na certificate reke tumwite oke atuhe mundu ndarwaga na thimbo kana kunegena twite principal oke atuhe matietikirie tugicanga tubesa andu anini principal kari agikora mundu wa adult education ari kuo tondu ni wonge atuheire riria onire ni twathoma ni uria akire ona ndikumuhe certificate icio mukaheo ni moya student makingraduate na kuma umuthi uroka mugiria muthome mukanjira ni watugiritie riu atuhe wega githomo ngai ni ataithirie na angiambiria gusponsor mabuku ma secondary ndeka iti ndonire ndiguthie na mbere na githomo jethe andu mathome ati ni ndambiriria guteithia tumia ria mari na thina tani mathome riu no amenya andu makeigua ria thomete tondu ni ndathire media ine muno githomo gikiambiria kugarura maica makwa ciana ciakwa itiari thomu reke ndimwira makinya primary mundu agethira make tondu ndingihota kumathomithia riu ndagikena no ri riu ni hindi mareka ni doctors aya ngimena makosi mao tondu ndameire ugikinya miaka 5 uko thomete no ri uhikite ngimwandi murihagira na magitikira 1990 ni kwari international literacy year mugiririkana na ni kwarirwo atiri every continent yothe ta Africa ni kurendekana rano rathie Bangkok twagiukirira na mugwanja ngatwi content mugwanja twathie Bangkok ri yari gucerekea kwa andu ngigora kwena andu aingi muno na ni ndi ndari kuu ri ndakorire mumeta program nyandikitwo thutha ni nga speak thutha na ndona nyumete ku Africa ngikarite muno ngona marare ari alphabetic order Africa first nginya uguo no ria ndakorire nie ona ndiamenya ndirathi gwika the by the way ndaiga ndathio monanie mwana mundu uria uthomete muno ndakinya ku ndakora kwina ma program ke ngikora ni wa muthia ngiuria mundu ungi ari hau no rugamireire ngirwo ni ngania ari o mutumia ngimwani ndirainuka ndirenda kwambirira tondu riri airetu acio kana anake twari nao ri maria githangu kia America ndukuigua ona ndameraga please mwandike thi nyone topic iki riu ngimenya makoiga ni aya na ndu over 600 people ngiheana speech yakwa ndariheane mathina maria hitukiire ngithoma na runners Africa maria mahitukagira na uria nditukungiko no ni ndaheanire speech na gikenerwo muno twenda ndagika 3 nikenda kwira ndahetia wike karodu ni ndathire ngira madam ucio ujitikirie nyine poem imwe ya githweri na hindi yo mundu tikariganirwo nduteta githweri na githungu ngaiga ha mukiingira na ngira andu ci haria speech yakwa hau poem hau aria matoete to matiamenya makioya ni ndainire poem iyo andu othe magiukira kuhurira hi hau maita makiambiriria riu kiambiriria guthiruka the whole world kithio roadi na ndikumwira guku nda benefitire na kiguku nda benefitire na kinio ndu wa time no ni jejetie na maundu ni maingi na to Kenya sika nijo ni ukunjuria uria njikire Kenya nsi uria ndikire ni ngwaria hau ni ona nende muno kwaria ni ndamwigua mwari horo wa thirikari na githomo gike no ngena ninge kwaria hau muno niki andu mona atikiega ni wega uguo no
Thank you muno. Reke twambe tutithia nigetha twacokereria ri tumenya atiriri challenges iria irakora adult education nĩ ta irĩkũ na tũgwĩka atĩa nigetha tũhote kũhũrana na challenges icio thutha kahinda gatarĩ kũraihu.